Nigikundi kia atumia aria maikangitie matuko mwena wa Gatundu ya Muhuro riria matungana. Ino ikoragwo ari njira imwe ya kuninanira ihoru kugaya na mathina maria mangikorwo namo ona ninge gukuria taranda ciao cia utumi wa ciondo oro undu mwe na mikwa kuringana na miaka itu gucokanirira twi hamwe uguo ni tuiguaga tukeneire undu ucio muno tondu riu mundu aturaga gwake nyitite ha ni arumirwo ni mukaga muriu ni arumirwo ni muriu ni ekirwo atia ni manyuire njohi ni mukire kunegenanithia ha riu nona mucii mundu aikaragwa ari ona ihoru ithe atucemanitie ni tuiguaga tukenete tondu mundu egwake nyitaga ruthia ni maria namo kuingiha no twoka guku makahutha tondu itugucokaniria na wanderi na andu aria othe me guku riu ukiinuka ukuinuka ngoro yaku i njega ukainuka wi muhoreru ukainuka ukenete muno riciria ria guka hamwe na kugayana mathina niathaganirio ni Regina Wanderi uria ni mutarani ona ningi muramati wa andu akuru ngicoka ngianjiriria kwirorera ngiona ati mahinda mangi ingicoka na thutha ni ndathi the Europe ngirorera uria andu akuru makoragwo makioywo na njira nene muno na uria maheagwo kamweke ga gukorwo me hamwe na kwoguo ngiona andu aingi meta makoragwo me hamwe macemanagie ni wega. Ino yari njira imwe iria Regina onire yagereire ya kuhuthira niguo kuhonia nguraro cia atumia aria matigetwo ni endwa ao riria macemania ono angi mena maruo maingi muno ni waigua atumia aya angi ni makuireirwo ni athuri ao na mathire mona handu ha kuririra they are still suffering from loss and grief ya angi marucite ciana ciao angi ciana ciao ona ni kugwa ruwi maria riu na ni andu athomu ni ciana thomu ukaigua ni arwarire ni anyuire njohi koguo ni ndonie ni mekubatara gwika undu ni undu wa meciria macio makoragwo namo maingi ona mundu riria wiki onokorwo macemania ni mari na kindu kiu gitagwo group therapy ni mekubatara riu ningi mundu akorwo agika kaundu. Regina augite unyitaniri ucio ni ukoretwo uri kiguni kuri gikundi kiu tondu uiguaga makiuga kuma hau mundu ni anjiriria uthii kanitha ni ahoyaga ni spiritual growth is there no cio ni undu ingiruga majuge ndi wonete tondu ni maragia wakeri undu wigii kuruta mawira macio mararuta ukaigua mundu ni endithie kagukugake ni matumite ciondo kwanja ciondo ni cio ndicionaga ciondo icio ndicionaga uguo ngakena muno ona hindi iria thiite nacio na okorwo mundu ndekugura ngamuhe ngamwira kia kiondo giki ni nie nguthii kuriha atumia acio kana ni ngenagira undu ucio muno wira marutite na moko mao undu ungi wa gatatu ni togetherness kuhanira na gukoragwo me hamwe urona mundu ringi ona ndathikagiri ndamathikiriria nie mundu ukaigua ati kwi ni mundu utaragiria mwari riu umuthi uyu ri ni amwaragiria gwata mugikuyu unyitaniri niguo hinya unyitaniri wa atumia aya niguo mahotithitie gukinyukia makinya mabata muturire-ini. Nungari wa Mbui, Njata TV.